Bwana asifiwe. Kanitha mwathani agocwo. Mutikire akenu. Oko nikwo mugukaga ikarai na gikeno tugoce Ngai. Mwathani agocwo. Kei twambiririe githomo gitu gia Gikuyu na kuinira Ngai rwimbo 228 iria njeru na iria nguru igana ria 79. Nĩ kwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ingĩhoka rĩĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia witũ. Shine on
tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Rekei twĩte praise team. Mwathani agocwo, twerwo nĩ gũkũ tũgũkaga na tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũka gũkũ. So tumpigie Bwana makofi tunapomwabudu. Tukenaga nĩ ũndũ wake. Orera Jesu pe. Kwenda mono,
na ndihohaga tondu uihuritwo ni hinya ukaihurwo ni uhoti na nikio rucini rwa umuthi twina gitumi gia gukwambararia twina gitumi gia kuga gutiri ngai ungi tawe bururi wa Isiraeli kihoti nyamothe nithengio Jehova nithengio Baba turenda tukunyiha muno makiria tukigoca ritwa riaku riria riri iguru wa maritwa mothe na tukiambararia ngoro citu mbere yaku Baba tukikwira ni wagiriire uciye umuthi nithengio Jehova nithengio Jehova na nikio ngoro itu irenda gukuinira kiuga
ya Ngai ndagĩka ithano twĩre Ngai ũndũ. Ona mahinda maria turahoya ni turakuhoya Mwathani utuike wa guturirikana, utuike wa gutuiguira tha. Ni tukwenda muno muno gukwambararia na gugutia, tukaiga ati we wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe, ritwa riaku riambarare ona ritwa riaku ritike. Guca Jehova urari mwena witu tungiraria kuhoteka, guca Jehova urari mwena witu tungiraria kurwo ni hinya. No tugakena Mwathani tondu woria wi mwega ugitutumira na wendo mwingi ugitutumira murugo Yesu Kristo oke gukuthi atuike wa gukuigururira mehia maitu akiambo mutharabaini akihurwo iboko cinjaga nigetha tuhonage agituika wa guthecwo mbaru-ini ciake akiuma mai na thakame. Thakame iyo niyo turahoya atuike ya gutwaririria, thakame iyo niyo turahoya atuike ya gutuirigira, thakame iyo niyo turahoya ituike ya gututheria wihia witu. Tungiuga tutiehetie uhoro wa mandu ungikorwo wi thiini witu, twerekereria hariwe Mwathani tutherie ngoro citu. Ni tuhitagia Mwathani riria tuguthugunda mathugunda ma ngoro citu, ona meciria maitu no tuhitagia tukiona ona tukiigua Jehova Ngai witu ona tukiaria. Tutherie tu Jehova ni tugetha tutuike ya gwitikirika mbere yaku, ona makiria tutuike agwitikirika kigongona giaku Ngai witu torio gutwaragiria na githomo gia Gikuyu iguru ria kigongona uria tutigirirwo ni guthie mbere yaku na mbere ya kigongona. Mwathani tuiguire tha no turekere Baba, ni tugucokia ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi, ona gutuhe muthenya wa umuthi ni tugucokia ngatho, ni tukwenda gucokia ngatho ni kiheo kia muoyo, ona kiheo kia honokio na gututuria wega-ini waku, ona gutuhe wira thiini wa nyumba yaku. Undu ucio tutingiwoya uguo, ni turamenya wega ati ni guoko gwaku Ngai gutumite, ona hinya waku Ngai witu utumite. Mwathani tukoroho hinda riri ni tukwenda gukwambararia na gugutia, tukaiga ati wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe. Thengio ni tondu uria ukoretwo wi mwihokeku, thengio ni tondu uria ukoretwo wi Ngai witu, ritwa riaku riambarare na ritike. Ni tukwenda kurugamia ihoya iguru ria kanitha, twaneana kanitha wa kundu guothe mbere yaku Mwathani rucini wa umuthi, kuria urarongorio, kuria urahoyo, kuria urainamirirwo Mwathani. Woi Baba ririkana kanitha, turahoya twakire kanitha toria urereire Petero, uria na hingo ciakwa ngoma itangituika cia gutoria. Iuria kanitha witu na roho waku mutheru aturi athamakite Mwathani thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Tukaririkana ndungata ciaku Ngai witu iria uhete wira wa utungata. Woi Mwathani urotuika wa guturirikana, tuhonie na kiugo giaku toria urekire Ezekieli, uramuhonie na kiugo giaku uraiga kina sama mahinda maria uramutumaga Jehova thia gakurutire wira. Woi ona ithuĩ tuiyũre na kiugo giaku Ngai witu tukiumagara tugithie na njira na kuria guothe turithiaga Jehova, na nigetha tuthie tukiugaga wihokeku waku Ngai na wega waku Ngai witu. Andu aingi makumenya na makwende na maguturire na maturie wendo waku Ngai witu thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Thengio Baba, ona tukiririkana othe members twamaneana guoko-ini gwaku Ngai witu tukihoya utuike wa kumaririkana.
tutingiriganwo ni kanitha witũ wa Presbyteria, tukarigana head office mwathani, ona region Presbytery Parish na LCC. Twambararia mwathani ndungata ciaku iria irĩ thĩinĩ wa maobici-inĩ macio mwathani. Woi tutingĩhota tutari hamwe nawe. Musa mwathani aigire we ndangĩhota no ũmũnyitire guoko. Ona ithuĩ mwathani tũrahoya gũtongorio nĩwe, ona ithuĩ mwathani tũrahoya kũnyitwo guoko nĩwe, nĩ tondũ tũtingĩhota tutari hamwe nawe. Woi mwathani gĩtũtungatĩre. Ririkana kanitha witũ ũyũ wa Membre twaũneana guoko-inĩ gwaku. Gũcoka kũririkana mwathani mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete ihinda rĩrĩ, Reverend Simon mwathani Gĩthiora, twamũneana guoko-inĩ gwaku Ngai witũ. Na nĩkĩo Baba tũramũgweta na rĩtwa Jehova, ũtuĩke wa kũmũririkana na ũtuĩke wa kũmwĩka wega. Woi kĩoneki gĩake igũrũ rĩa kanitha ũyũ Jehova kĩngĩrotuĩka gĩa kũhinga. Mwĩkĩre hinya mwerũ ũrĩa umana kũrũa matu-inĩ Jehova. Woi ririkana all the elders mwathani, ona onda maneana guoko-inĩ gwaku Ngai witũ. Tũririkane Jehova Ngai wa muoyo, mwathani tũgĩkũrutĩra wĩra Jehova, tũkũrutĩra ta tũtakaruta hĩndĩ ĩngĩ. Ngoro citũ mwathani tũrorereirie na kũrĩ we Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Thengio nĩ tondũ wa all the members mwathani, atongoria ikundi othe mwathani, na members othe mwathani. Baba tuĩka wa gũtũririkana, tuĩka wa gũtũiguĩra tha. Ihoya ritũ mwathani nĩ tũkũmenye na tũkwende, tũgũtũũrĩre na tũtũũrie gwaku Baba. Tũtongorie na ũtuonie njĩra ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩraiga, atĩ ũtuonie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ona ũtuonie njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgera, na nĩgetha tũtikanaime thĩinĩ wayo, na nĩgetha mwathani tũtũũre gwaku, ũgatũhe muoyo wa tene na tene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngaririkana bũrũri witũ, ndawambararia na kũrĩ we rũciinĩ rwega. Woi Baba tuĩka wa gũtũiguĩra tha, tuĩka wa gũtũririkana. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ na hau ũtũkinyithĩtie, ona gũtariĩ ũrĩa gũtariĩ no tũkuonete. Nĩ tuonete hinya waku Ngai witũ, nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai witũ, tũgakĩigua kwenda gũkwambararia na gũgũtĩĩa. Ririkana president witũ na arĩa matungataga nao, twametĩria hinya waku, twahoya roho waku mũtheru arute wĩra thĩinĩ wao. Ona ithuĩ andũ tũririkane mwathani, tũteithie Jehova gwĩka ta kwenda gwaku Ngai witũ, harĩa twagĩte kũrũgama ta ithenya ritũ mwathani, ũngĩro tũteithia kũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Thengio Baba tondũ no ũratũririkania atĩ tũrĩa tũngĩhoya mwathani na tũkwĩnyihĩrie Jehova, nĩ ũgũtuĩka wa kũhonia bũrũri witũ. Twĩ haha ta bamĩrĩ ya Membre, tũrũgamĩte Ngai witũ tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri witũ guoko-inĩ gwaku Ngai. Baba ũtuĩka wa gũtũiguĩra tha, tũhandĩre kĩgongona gĩa thakame ya Jesu thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ no kĩo gika tũĩ, gĩtuĩke gĩa kũmomora na gũthũkangia roho ũngĩ mwathani ũtahandĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aria kiugo kĩa wendo, gĩa thayũ, kĩa ngwatanĩro, tondũ kiugo gĩaku no kĩo gika kĩrĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere matarĩ mega Jehova Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ, no nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ Baba ũrĩ na hinya, na nĩ wonaga na nĩ ũiguaga mwathani ũrĩa tugaga na ũrĩa twĩkaga, tondũ wona ngoro citũ thĩinĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtonete, ona gũtirĩ ũndũ ũtaiguĩte. Baba tuĩka wa gũtũiguĩra tha, Baba tuĩka wa gũtũnyamarũra Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Woi mwathani kũrĩa tũrĩtwo nĩ hinya, ũngĩro tũcokeria hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũkaririkana mĩciĩ itũ mwathani. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe athuri, ona ũgatũhe atumia, ũgatũhe ciana, ũgatũhe cikaro, na ũgacoka ũgatũhe mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya. Mwathani tuĩka wa gũtwĩka wega, arĩa matarĩ mwathani Ngai ũngĩro tuĩka wa kũmarathima, nĩ tondũ ũratũririkania thĩinĩ wa thito yaku Jehova, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ mwathani ũngĩro tuĩka wa gũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Thengio nĩ hau ũtũkinyithĩtie, twahoya ngwatanĩro gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, ngwatanĩro gatagatĩ ga aciari na ciana, ona ngwatanĩro gatagatĩ ga ciana citũ mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Na nĩgetha thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kũinwo rwĩmbo rwerũ, na to rwĩmbo nĩ rwĩmbo rũrĩa rwa Joshua aigire we na nyũmba yake nĩwe gũtũũrĩra, ona ithuĩ mwathani tũgũtũũrĩre thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mwathani, tũine rwĩmbo rwerũ ta rũu rwa Joshua mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo.
thengio nĩ tondũ wa hau ũtũkinyithĩtie ta family. Nĩ tũkwenda kũririkana kanitha waku Mwathani wa Memburi, ona tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũrehire. Ndũna tũrehe gũkũ oro ũguo tũrehire na gĩtũmi, nĩ tondũ nĩ ũrenda gũtwarĩria kũringana na ũrĩa ũtuonete. Baba, tuĩka wa gũtwarĩria, hingũra ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone handũ. Ndungata yaku ĩrĩa ũtũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ, twamũneana guoko-inĩ gwaku akĩaria Mwathani. Reke Roho waku mũtheru arie thĩinĩ wake Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo, na ngumo na ugoci ciothe ituĩke cia gũgũcokerera. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ waku na mũrũgwo Yesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ wega nĩ hau twakinya, ngumo na rũgo cicokerere Ngai. Na rĩu nĩ mahinda mega ma presentation. Twambire na Galili, tucoke praise team, na tũrĩkĩrie na kwaya. Karibuni. Galili District. Tũrathime tũkĩhoya rĩu, tũma ihinda rĩrĩ rĩtuĩke itheru. Tũhe Roho waku ngoro-inĩ citũ, atũingatagĩre watho wa Shaitani. Tũheage hinya tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩthiaga gwaku kũrĩa kwega. Tũhe Roho waku ngoro-inĩ citũ, tũma andũ mone tũrĩ ciana ciaku. Jesũ tũrathime tũkĩhoya rĩu, tũma ihinda rĩrĩ rĩtuĩke itheru. Praise team, welcome. Hallelujah. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Tũrenda kũgoca Mwathani na rwĩmbo rũrauga Yesu mwamba, Jesu niwe ihiga. Mwamba, Yesu mwamba, hata
mwamba, mwamba, mwamba. Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako. Kama si mkono, Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi? kama si mkono, Kama si mkono wako, oh, mkono wako ningekuwa wapi? kama si mkono, Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi? umeniweka mahali pa juu, umeniinua, umeniinua, umeniweka mahali pa juu, umeniokoa, umeniokoa, Umeniweka mahali pa juu. umenitenga na dhoruba, na dhoruba Bwana. Umeniweka mahali pa juu. Nimesimama juu ya mwamba, juu ya mwamba Bwana. Umeniweka mahali pa juu. Kama si mkono, Kama si mkono wako, oh, mkono wako ningekuwa wapi? kama si mkono wako, Kama si mkono wako, oh, mkono wako ningekuwa wapi? kama si msalaba wako, Kama si msalaba wako, oh, msalaba wako ningekuwa wapi? kama si upendo, Kama si upendo wako, oh, upendo wako ningekuwa wapi? kama si rehema, Kama si rehema zako, oh, rehema zako ningekuwa wapi? kama si rehema, Kama si rehema zako, rehema zako ningekuwa wapi? mwamba Yesu mwamba, Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako. mwamba Yesu mwamba, Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako. Kama si mkono, kama si mkono wako, oh, mkono wako ningekuwa wapi? kama si mkono, Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi? umeniinua, umeniinua, Umeniweka mahali pa juu. umeniokoa, umeniokoa, Umeniweka mahali pa juu. umeniinua, umeniinua, Umeniweka mahali pa juu. kama si mkono, Kama si mkono wako, oh, mkono wako ningekuwa wapi? Kwaya.
wega rekei tuoe kamweka gaka tuhurire andu othe ma present ruhi ni wega kwi Ngai ma ni mahinda mega ma kuhoera ciana mundu ona kana hakuhi nake mwire kere kaumire ha mbere ona umwe kana eri Ngai ari hamwe na cio ciana icio ukai mutikeire otokira ndirakuona tugutongorio na ni Elizabeth nĩ tũgũkorwo na kahinda ga kuga Children Creed na Apostles Creed. Rũgamai. Na wewe utatuongoza. Yetigera tuangalie pale. Children's Creed. Tuendelee. I believe in God the Father who loves me and hates sin, and his Son Jesus Christ, who died for my sins. I believe if I repent, he will forgive me and give me his Holy Spirit. I will pray to him diligently. Amen. Tukuga wĩtĩkio, tuge hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe, mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ. Aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ-inĩ, akĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ, ica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akauma kuo, oke gũkũ thĩ, acirithie arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa Mũgatholika, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, kuriuka kwa mwili, naguo moyo utagathira. Amen. Watoto tunataka kuomba. Tuangalie mbele hivi, tupiduke mbele hivi, tunaomba. Chenye tuombe tutumia Kiswahili, na kama ndio tunafahamu. Tuombea watoto wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako Mungu wetu. Twaliinua jina lako, twaliabudu, twasema wastahili sifa na utukufu. We thank you, our Father. We exalt your name. We praise your name, our Father. Thank you because of these children, the Lord you've given unto us, our Father. May you receive all the honor and all the glory. And the many others we were with them in the first service, and others that are at home, our Father. Father, even all the children of the world, we commit them unto your hands, our Father. Our humble prayer is that, Lord Almighty, may your presence be with our children. May you guide them in everything they do. These young ones, as they grow, Lord, may you give them good health. Bless their parents, our Father. We pray that, our Father, they will never lack something to give these children. Even their teachers, bless them, our Father. And even our children, help them to be rooted in your ways, O God, that, Lord, they are going to be blessed of you. We pray that, our Father, our children will become what you created them to be. And all the plans, all the schemes of the enemy upon our children, this morning, we want to say that they are nullified. We pray that our children are going to be the head, and they are not going to be the tail. We pray that these ones, as they pray, as they go to school, Lord, you are going to meet all their needs according to your riches in glory. We cover our children with the blood of Jesus. We remember our parents too, Jehovah, that as they take care of these young ones, Lord, bless them too. We surrender everything to you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Watoto, tuende class. I believe kuna class ya hawa hata kama ni wachache. Najua kuna mpango wa Sunday school. Appreciate ni makiuma.
Okay, nĩ mahinda mega ma kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa twĩ namo tũgĩtongorio nĩ register wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Once again, Bwana asifiwe. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta rora ũthiũ wake ũmwĩre Mwathani agocwo. Wone ũriganĩtie naũ. Ĩni. Nĩngũthoma maanĩrĩra marĩa mekuo. Tũkamba tũkoria kana no hakorwo hena mũgeni. He mũndũ ũngĩkorwo nĩ rita rĩake rĩa mbere gũka kũndũ gũkũ kanitha ũyũ. Haya, njirana twĩna mũgeni ũmũthĩ. Henake. Good. Karibu sana mgeni wetu. Tukumwinea rwĩmbo rũrĩa rwitũ rwa kwaya. Endelea tu kusimama. Hena ũngĩ. Karibu mgeni. Karibu wageni wetu. Ni wageni karibuni. Karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Amen. You can have your seats. Naweza keti chini. Tuseme kwamba tumefurahi kuwaona. Na kama wewe ni mgeni na labda umehamia pande, umekaribishwa. This is the praise for you to worship. Na twarekia no tusemanie ha festre ni ukonio ni ashas. No gĩkorwo ndũgĩthomaga na ithuĩ umĩte kũndũ kũngĩ, wacoka kũndũ kũu twara ngeithi citũ na nĩ twakĩra nĩ gũkorwo ũtũcereire. Ũmũthĩ nĩ mweri 15 mweri wa gatatũ, na no kũmũgeithia na kũmwĩra karibuni sana. Registrar witũ ndanahota gũkorwo arĩ kuo, Elder Elizabeth handũ atarĩ ngĩhota, ũguo nĩ ndĩmũnyitĩrĩire. Njĩtagwo Elizabeth Mũthoni wa Kĩhato, nimeokoka Yesu ni Bwana. Twĩna manĩrĩra meho. Wa mbere nĩ gũcokeria ngatho arĩa merutĩire nĩ tondũ wa gĩthomo kĩa PPI mentors arĩa marateithĩrĩria ciana cia thukuru gũkorwo cigĩthomithio maũndũ ma ũngai. Na nĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩra andũ angĩ na angĩ group ndĩkinyanĩirie ũrĩa ĩngĩendekana. Ũguo ũngĩkorwo wĩna mwĩto ũcio wa gũkorwo ũkĩparticipate mũbango-inĩ ũcio wa PPI, no wĩyandĩkithie kũrĩ evangelist kana kũrĩ registrar kana parish office. Hau hangĩ nĩ tũramũcokeria ngatho. Mweri 8 nĩ twarĩ na ũhoro wa tithing Sunday, na tũracokia ngatho nĩ wĩheani wanyu. Na ũngĩkorwo ndwahotire kũheana indo ciaku hĩndĩ ĩyo, na mũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Na o Sunday ciothe nĩ tũrĩkoragwo tũkĩamũkĩra. Ũguo nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ũmũthĩ nĩ kuma na ũhoro wa gũkũngũĩra ĩretwo PCA Centennial Celebrations. Kũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa Africans matuĩkire atungatĩri, kwamũrirwo Africans makorwo magĩtungata. Tondũ wa mbere makwarĩ mwaka wa 1926. Rĩu 2026 rĩu nĩ mĩaka 100. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere gũkũngũĩra kũu kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Torch Thogoto Parish, na mũtungatĩri witũ nĩkuo athire. Hau hangĩ hena ũhoro ũrathiĩ na mbere wa gĩthomo gĩa Thanksgiving, na nĩ tũkwambĩrĩria ũmũthĩ. Twambĩrĩirie gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ gĩa Gĩthũngũ, na nĩ tũtwarirwo wega mũno nĩ Mr. Kĩhoro kuma kũrĩa PCA Happy Valley. Tũgacokia ngatho. Na ona kũrĩa kũngĩ Tumaini mena Evangelist Ngugi, no ũhoro ũcio marathoma ũhoro wa gũcokeria ngatho. Gĩthomo kĩu nĩ gũkorwo gĩthiĩ na mbere nginya mweri wa 18 o wa gatatũ. Kũrĩa PCA Tumaini nĩ gũgakorwo na fellowship kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ, ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ mũtungatĩri.
na kuo mebre mweri 25 nitugakorwo na fellowship guku kanitha-ini kuma 5 pm na mutungatiri ni agakorwo na uhoro ucio. Mweri 21 Saturday nitugakorwo na statutory session, gakorwo na mucemanio wa session guku kanitha-ini kuma 1:30 kiroko. Kuma evangelism ni mara invite members othe a kanitha ati mweri 21st mweri 21 wa gatatu ni gwakorwo na kahinda ga guthie kuhoya kuria gwitagwo kirima tent of prayers, na kwina transport iheanitwo ya tuhu na nitugacemania guku kanitha-ini kuma 1:30 kiroko gia tene. Transport ni free, kindu gakuwa no ciringi 100 ria kwi register haria tentini. Uguo nyothe ni murahoyo ni andu a evangelism, tukanyitanira muthenya ucio wa mweri 21 twiyumirie wega na tumire tene tuthi tukona kahinda kau ga kuhoya na gwitana kwi Ngai. Mweri 29 wa gatatu ni gwakorwo na celebrations kuria Tumaini Gitothua Church magikungwira mwaka umwe kuma riria kanitha ucio wahingũrirwo, na service ikambĩrĩria thaa 3 na niturahoya andu othe kuu nikuo tugacemania, na ithomo giathira ni gwakorwo na uhoro wa kũngania mbeca nigetha kanitha ucio tuike wa kurika. Uguo nituraririkanio mweri 29 tukeharĩrĩria na githomo tugathoma kuria Tumaini Gitothua. Tunaririkanio uhoro wa Mebre Parish Holy Week igakorwo kuma 29th March nginya mweri 5 April, na nimugucoka murutirwo program yoria wiki yo tugatwarithia. No turakiririkania ati mweri 3 Friday ya April ni gwakorwo na kibatithio confirmation na andu kuadmitwo ringi kanitha-ini. Uguo no note ungikorwo wina uhoro wa mwana ringi akibatithio kana ringi ukibatithio kana confirmation kana readmission, maundu mau mothe magakorwo muthenya wa Good Friday. Uguo no utenge muthenya ucio wagikorwo guku. Nituracoka tukaririkania ati ni gwakorwo na parish ni gakorwo na muthenya wa Thanksgiving Sunday mweri 12 wa April 2026. Congregation ya Gitothua na guku ni twakorwo na uhoro wa gu celebrate uhoro ucio wa Thanksgiving. Hena rianirira kuma thukuru ino ya PCA Mebre School niturerwa ati kwina vacancy ya mwalimu senior teacher. Ndiguthoma maundu maingi makonie mwalimu ucio ni aretwo senior teacher agithomithia CRE social studies na creative na sports, and mundu registered na ni thirikari na degree kana diploma ya walimu, na kuria na vacancy ya receptionist. Receptionist ni mundu uri okoragwo riu athomeire uhoro wa front office, uhoro wa biashara, na ni mundu wina experience ya miaka 2. Maundu mau ni meguthi matambitio nenda-ini cia districts nigetha ungikorwo wina mundu ungikorwo akienda wira wa walimu kana reception no akorwo akioya kanya kau. Fellowship ya district fellowship Canaan district magacemania muthenya wa Tuesday kwa Mr. and Mrs. Kimani Kaguima, na ni wake ni First Kisima house number 10. Spring Valley district magathie kwa Elder Rebecca along the church road. District ici maugite mena mubango mabangite programs na ni muguthi na mbere guikirio o uria mwikaga ria ringi. Ngai wa moya murathime na mwike wega. God bless you. Okay, ni wega hau twakinya. Ngai tuge na mahinda ma guthikiriria tugithomerwo mathomo maitu. Ithomo ria mbere kuma Thaburi 50 kuma 12:12 nginya 15 tugithomerwo ni Mr. Githinji. Mathi marumaniriire na ria keri kuma 2 Samuel 24 kuma 22 nginya 25 by Anne Njuguna.
ingĩkorwo hũtie ndingĩkwĩra nĩ ũndũ thĩ nĩ yakwa ona indo iria ciyũire kuo ona no ndĩe ndegwa kana nyue thakame ya mbũri. Atĩrĩrĩ, rutagĩrai Ngai igongona cia gũcokia ngatho ũkĩhingagia ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩte. Ningĩ mũthenya ũrĩa ũkona mĩnyamaro ngaĩra. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ. Rĩrauma 2 Samuel 24 kwambĩrĩria 22 nginya 25. Nĩngwambĩrĩria gũthoma. Nake Arauna akĩĩra Daudi atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki nĩakĩoe arutĩre ho kĩrĩa gĩothe ekuona kĩagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, ng'ombe cia kũrutwo ihaki rĩa njino nĩcio ici, nayo mĩnyamũ ĩrĩa ĩhũraga ngano ona ĩrĩa yohaga ndegwa nĩyo ĩno ya gũtuĩka ngũ. Indo icio ciothe mũthamaki ũyũ-rĩ, niĩ Arauna nĩndakũhe wee mũthamaki witũ. Ningĩ Arauna akĩĩra mũthamaki ũũ, Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra. Nake mũthamaki akĩĩra Arauna atĩrĩ, aca, no rĩrĩ ti-itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩ wee o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ. Ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩkĩrutĩire. Daudi agĩkĩgũra kĩhungĩro kĩu kĩa ngano ona ndegwa icio na cekeri 50 cia betha. Nake Daudi agĩkĩakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩcoka akĩrutĩra ho mahaki ma njino ona magongona ma ũiguano. Na tondũ ũcio Jehova agĩgĩthaithĩka nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio. Naguo mũrimũ ũcio mũũru ũgĩkĩrĩrĩrio ũgĩtiga kũnina andũ a Isiraeli. Naguo mũrimũ ũcio mũũru ũgĩkĩrĩrĩrio ũgĩgĩtiga kũnina andũ a Isiraeli. Ithomo rĩa kerĩ rĩgũthirĩra hau. Mwathani atũrathime. Njĩtagwo Ani Njũgũna na Mwathani mũhonokia ngoro yakwa. Amen. Nĩ wega nĩ gũtũthomera wega ũguo mũrĩ inyuerĩ. Na rĩu nĩ mahinda mega tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rwa gũthathaiya wa gwĩta mũhunjia, rwĩmbo 194 194 ici njerũ na 153 ici ngũrũ. Ngoro yakwa ndũmũkurie kumia ũrĩa mũnene tondũ ndĩmũkoreni Mogozei,
Amen. Karaithe. Ndĩrenda kuoya kamweke gaka ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani agocwo. Nĩngenete nĩ gũkorwo gũkũ na ti rita rĩa mbere. Nĩndokĩte hingo ya Valentine na tũgĩkena mũno na arĩa tuonanire nao, na gũgĩũka rita rĩa kerĩ ngauga nĩ gĩtĩo, na Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Paũlũ Kĩhoro, evangelist, na nĩngenete nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai na kũiguĩrwo tha nĩwe, na ũhoro wa kũhonokia na kũhe thayũ, na makĩria ya ũguo tũkagĩa ndũgũ nake atĩ ndamũtwarĩra mabataro makwa nĩtũrĩkanagĩra. Ngagĩkena nĩ ũhonokio, na ũhonokio ti wa itherũ, nĩ kĩndũ mũndũ arutagĩra thogora atekũmenya, to tugaga thabarĩ ĩrĩa nene mũno kana rũgendo rũrĩa rũnene mũno ti kuma haha gũthiĩ UK kana gũthiĩ America, ti kuma haha gũthiĩ kũrĩa umire. Rũgendo rũrĩa rũnene mũno mũndũ athiaga mũtũrĩre-inĩ nĩ kuma haha gũka haha. Mwathani arogocwo. Kuma mũtwe gũka ngoro, tondũ heagwo ũhoro ũkaũigua, rĩu ũgacoka ũgagĩtĩki kahinda ũkaũthugunda na ngoro ũkaũthugunda, ũgacoka ũgakiuga rĩu nĩndetĩkĩra Mwathani. Rĩngĩ after 40 years ũtũire ũiguaga, ũtũire ũthomithagio, ũtũra wĩragwo, ona ũtũire ũĩ, no ũhoro wa gũtua itua rĩu ũcio nĩguo ũkoragwo wĩna ũritũ ũrĩa mũingĩ mũno, na nĩguo ũrakĩbatara ume haha ũke haha. Mwathani arogocwo. Nyumĩte Thĩka, kanitha wĩtagwo PCA Happy Valley, na tũkiugaga ĩyo nĩyo the only Happy Valley. Kinya Bible-inĩ gũtirĩ ĩngĩ, ĩyo nĩyo Happy Valley. Wathiĩ Bible nĩ ũkũigua ũhoro wa the valley of dry bones, the valley of the shadow of death, the valley of decision making, but gwitũ it's a Happy Valley. Mwathani arogocwo. Tũkenagĩra Ngai twĩ kũu, na nĩ nguga nĩ kũrĩ thayũ. Mwathani agocwo. Mũtungatĩri witũ etagwo Reverend Philip Gĩcũrĩ Gacokia, ũcio nĩwe mũtungatĩri witũ. Ndinaheo ngeithi tondũ last Sunday I concentrated with the Sunday school, tondũ niĩ ndĩ mwarimũ wa Sunday for many years, na rĩu nĩ ta niĩ ngĩkoragwo ndĩ discipline master kũu, koguo niĩ ona gwitũ most rĩrĩa ndathoma kuo thomagĩra online ndĩrĩ o kũu, koguo ndinaheo ngeithi nĩ acio, no nĩ ngĩrĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Eunice, na nĩ wa Ngirũndi, na nĩ mũndũ wa nja. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratheria thikũ ici tondũ nĩ ũraigua mũndũ nĩ akĩreheirwo mũndũ wa hũra ũmwe na agakiuga nĩwe wake. Maũndũ marathiĩ macenjetie, but Ngai akoragwo mwĩhokeku mahinda me mothe. Mwathani agocwo. Nĩ akĩnjĩrire ndĩmũgeithie, ciana itikĩrĩ kuo nĩ ng'ima, nĩ ciumagarĩte, rĩu iracugurikana tũcũcũ na tũguka na kũu ũguo, na nĩndĩretĩkia mena thayũ nao. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa tuma Gĩthũngũ nĩ tũkĩrutire pressure, tondũ Daudi nĩ akĩgĩte na pressure ta ĩrĩa ĩgĩte na mũthamaki witũ, na kwarĩ kũritũ mũno, no agĩcoka akiuga thĩinĩ wa Thaburi 122 atĩ nĩ gũkena ndĩrakenire rĩrĩa maranjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana DJ ũkĩrĩ na rwĩmbo rũu tũkĩrũine nĩgetha tũgĩcoke tũkĩrute pressure tũhote kũigua kiugo. Mwathani arogocwo. Rĩu DJ nĩ agĩũka na ũkĩnorie rwĩmbo. I know to praise in a praise. When I preach the gospel of Jesus Christ who died on the cross so that I may live and never perish. Sikiza nikwambie ni kwa nini nilifurahi waliponiambia tuende nyumbani kwa baba. Nilicheck nikaona watu wengi wako under pressure. Nilikuwa nimeketi chini ya mti huku nikitafakari juu ya maisha. Nikaanalyze nikacheck nikaona watu wengi duniani wako under pressure. Nilikuwa nimeketi chini ya mti huku nikitafakari juu ya maisha. Nikaanalyze nikacheck nikaona watu wengi duniani wako under pressure, under pressure, under pressure, under pressure, wako under pressure. Watu wengi duniani wako under pressure, watu wengi duniani wako under pressure. Ukitazama watoto wako under pressure, ukiwauliza wanasema ni masomo. Pia
hata na wazazi wako under pressure, eti wako under pressure sababu ya pesa. Kila mtu anahaswa kutafuta pesa, hata wale wako nazo wako under pressure, under pressure, under pressure juu ya madeni. Vijana nao wasema wako under pressure, wamemaliza masomo wamekosa kazi. Nothing seems to be working on my side, nothing seems to be working on my side, nothing seems to be working on my side. Nilikuwa nimeketi chini ya mti huku nikitafakari juu ya maisha, nikaanalyze nikaona watu wengi duniani wako under pressure. Nilikuwa nimeketi chini ya huku nikitafakari juu ya maisha, nikaanalyze nikaona watu wengi duniani wako under pressure, under pressure, under pressure, under pressure, wako under pressure. Watu wengi duniani wako under pressure. Siku moja nilikuwa niko under pressure, desi yangu mhubiri akanifikiri, kanambia Jumapili twende kanisani, nikasikiza injili ikanibadili maisha yangu yote, nikampa Yesu Kristo, nikapata wimbo mpya sasa ninaimba. Nalifurahi waliponambia twende, nalifurahi waliponambia twende, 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 twende. Nilikuwa nimeketi chini ya mti huku nikitafakari juu ya maisha, nikaanalyze nikacheck nikaona watu wengi duniani wako under pressure. Nilikuwa nimeketi chini ya mti huku nikitafakari juu ya maisha, nikaanalyze nikacheck nikaona watu wengi duniani wako under pressure, under pressure, under pressure, under pressure, wako under pressure. Watu wengi duniani wako under pressure, under pressure. Kila mtu analia, shida na matatizo zimewakumba wengi, watoto wanalia, vijana wanalia, wakubwa kwa wadogo matatizo. Sasa unashindwa uende wapi, ukitazama mbele waona giza. Yesu tu awezaye kukutoa kwenye matatizo ulionayo tu. Nilikuwa nimeketi chini ya huku nikitafakari juu ya maisha, nikaanalyze nikacheck nikaona watu wengi duniani wako under pressure. Nilikuwa nimeketi chini ya huku nikitafakari juu ya maisha, nikaanalyze nikacheck nikaona watu wengi duniani wako under pressure, under pressure, under pressure, under pressure, wako under pressure. Watu wengi duniani wako under pressure. Nalifurahi waliponambia twende, nalifurahi waliponambia twende, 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 twende. Nalifurahi waliponambia twende, nalifurahi waliponambia twende, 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 twende. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukiro simuriganĩtie pressure nĩ irathira. Rĩu nĩ kũigua kiugo. Bwana asifiwe. Mbũru ndaruinĩte kĩndũ mĩaka 15 mĩthiru. Ithe mũtikĩona ũrĩa ndahanaga. Bwana asifiwe. No tũrakũra, ndũmwe no tũrakũra. No ngĩenda kũmenya nĩ ũrakũra ũkahĩtũkagĩra stage maita maingĩ. Makanga nĩmo mamenyaga mũndũ agĩkũra. Wĩtũkagĩra hau akwĩra sister thiĩ na ĩrĩa. Sister nĩ thiĩ na ĩrĩa, brother thiĩ na ĩrĩa. Ũkahĩtũkĩra hau ningĩ thutha wa mĩaka 3 auntie thiĩ na ĩrĩa yarĩa. Thutha wa mĩaka ĩngĩ 5 mathi thiĩ na ĩrĩa ĩtarĩ na inege, ĩtarĩ na inegene. Ũgĩthiĩ hau ningĩ thutha wa mĩaka 5 ũkaigua tigai kũgia mũkũrũ. Reke athiĩ na ĩrĩa areka atĩa? Arenda gũthiĩ nayo. Rĩu ũgakĩmenya nĩ ũkũri, nĩ ũkũrire. Mwathani arogocwo. Ona niĩ no ndĩragĩkũra. Hingo nĩguo ndetagwo Mr 50+. Rĩu ũmũthĩ ngĩrĩ 60th floor, rumu ya 4. Kũingĩra hau nĩ ũkũngora. Mwathani arogocwo. Kũrĩa muona ngĩbĩra haha no kwĩnjicocha. To mũndũ akĩnoga kuma na thĩ, akũraga kuma na thĩinĩ. Mwathani agocwo. Aiguaga arĩ o kuo.
ugathii uthiite ihenya riaku riothe ati wokete ihenya riaku riothe ukona ungiahituka na ndarateng'era ukona ta mugutwaranaga ukona ni akuhituka wicoka kurona nduramuona mwathani agocwo ni ta ngari itari ihenya hitukagwo ni ngiri ukona namba plate ni irathomeka igathii uguo tuirereirie renge nduraciona ukamenya ni wikire atia ni ukurire. Mwathani arogocwo. No Ngai ni mwega tondu niwe tuheaga hinya ucio na agagituteithia ona wiko twina hinya wa na thiini. Ni ndenda tuhoe nigetha tuigue kiugo kia Ngai na Ngai ni njui ni eguturathima. Rekei tuhoe. Mwathani ni twagutia muno na twagukumia twakunenehia Ngai na twakwambararia ati umuthi Mwathani ni uturingaringire rucini na waturirikania ni tubatie guka nyumba-ini yaku Mwathani. Toguku ni kuo gukoragwo kwina thayo, ni kuo mundu aiguaga ahorerete, ona guku no kuo mundu ohoragirwo na akaurwo mirigo Mwathani kuhitukira kiugo giaku. Na nikio tukire Mwathani Ngai witu warie na ithue, utwikire hinya, uturathime na Mwathani Ngai witu ututongorie maundu-ini mothe makirio kinyita ngoro citu migwate riu na mo meciria maitu Mwathani umerekerie na kuriwe nigetha mahote gwathikira kiugo giaku uria giguka gitarie Mwathani Ngai witu. To kiugo kiu nikio gigutwikira hinya. Maandiko maratwira ati mbara ino turwaga ti ya mwiri na thakame no ni nene kuhitukira Mwathani Ngai witu hinya wa Kristo uria tuheaga hinya Ngai. Riu Mwathani agituhotithia kugucia na kwananga mahinya mothe na maroho mothe ona meciria mothe maria meciragia makiria ya meciria ma Kristo Mwathani. Gituteithie Mwathani Ngai witu na Roho Mutheru nake atikoba thiini wa ngoro citu atutaurire tondu watwirire ndungitutiga uguo ni ugututigira muteithia Mwathani na riria agoka ni agaturuta maundu mothe. Riu maundu macio nimo turenda turute na nigetha matuteithie Mwathani kugia na hinya tugithie rugendo ruru. Turathime ni twakuhoya na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ariwe Mwathani na muhonokia witu. Amen. Muthenya umuthi ndenda twarie uhoro wa kigongona na ni kigongona kiria kihotaga gutuma mundu magie ngwataniro na Ngai na akahota kugia na ihinda ona ria guka kumucokeria ngatho. Tondu muno bata wa kigongona ndukoragwo wi undu ungi ni guka gucemania na Ngai. Mwathani arogocwo. Aria tuma nao rucini tugire kigongona ni haria muruti athiaga gucemania na mwamukiri nigetha amukire kiria kiamukagirwo he kigongona kiu. Mwathani agocwo. Riu we niwe muruti giki nikio kigongona mwathurire kia mbare ya BDA na mugiuka mukibatithio mugiconfirm na mukiuga giki nikio kigongona kiria turiuka gucemania na Ngai witu tukaraniria nigetha tukamukira kiria kiamukagirwo kuma kigongona-ini. Mwathani agocwo. Koguo niwe mwamukiri ni Ngai na kiria kiamukagirwo. Mwathani arogocwo. Iyo yetagwo the godly altar. Ni kuri ingi yetagwo ungodly altar iria nayo ithiaga kurutwo maundu maria marutagwo na kuu. Ucio agathura nie nditungatagira Saitani kana nditungatagira ngomi kana nditungatagira kiria ndathura. Bwana asifiwe. Nie nditungata kigongona kia njohi. Koguo riu ni arithiaga we agacemania na mwendia wa njohi kuu kigongona-ini kiu nigetha akamukira kiria ekwamukira na kio kiu gikamurutira wira uria gikumurutira. Ongo ni kumunina gigathie kimuninite no giki kia Ngai tuoka tuthiaga tukigiaga hinya na tukiongeragirwo hinya o muthenya. Bwana asifiwe. Koguo kigongona ni haria muruti acemanagia na mwamukiri nigetha amukire kiria kiamukagirwo kuma kigongona kiu na ni kigongona kiria uthurite we. Mwathani arogocwo. Na nikio raigua kirikaniro maundu maria maingi turaigua hau marari uhoro wa kigongona. Ongo ni Ibrahimu ni akaga igongona, ongo ni Isaka ni akaga handu ha kurutira Ngai igongona, ongo ni mundu ugwitwo Jakubu kinya riria aguthagwo kugurwa agathua ari kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Tondu kirikanio kirauga riria arikirie kumenya ni Ngai mekwaragia nake agiakira Ngai kigongona na agigita Betheli. Mwathani arogocwo. Koguo kigongona ri ti kindu kihuthu, ni kindu gikoragwo gigikira hinya tondu ni handu harikanagirwo maundu. Mwathani arogocwo. Na nikio tuthomeirwo kiugo thiini wa Thaburi ikiuga atiriri niona ingihuta ri ndingiuka kumwira. Mwathani agocwo. Tondu indo ciothe iria ciguku thi ri ni ciakwa. Riu ni wega umenye atiriri kiu giothe wina kio na we mwenyewe ni cia Ngai. Mwathani agocwo. Na angicibatara ri ni oyaga no ngicihuthira uru ri
wage gutia kigongona ri ni acieheragia mwathani arogocwo na nikio kirikanio keuga ni ige ya mathagu ikombuka na twanakiona ikiumbuka he basi ngithini wa Psalms ndiarikanire kuyugaga ndanona mundu mwaganu ena itwanda inene eyaramitie ta muti wikuriro riaguo ngicoka kuhituka ri ngimucaria na ndigana kumuona no tabara wega mundu uria muthingu wone kana muico wake ti thayu mwathani arogocwo ithe bururi uyu tutikionete andu maroka na itwanda andu turamenya rugano rwao na haria maumite magacoka magoka magatwenderia guoya na tukahauka Bwana asifiwe na tukenda kuona Ngai tatara twikira kana Ngai tatutiganeirie mwathani arogocwo Bwana asifiwe tikane ro wakinya handu ta hau ugakorwo hari ori riu ureka mathabu na aringithania na muonere wa thi we ukona ta Ngai ariganeirwo niwe Bwana asifiwe ni ndekora hau he ndagitari wari murata wakwa hingo ndaruta wira wa guchanji betiri na guthondeka njeki cia ngari ungi survivor na ucio ni andehagira njeki na karehe betiri tuthondeke na tugithondekerwo ndendaga guthie ni endaga guikara hau tukaria no tutirari uhoro wa gwikira na hinya ni gutuonithia we uria gutari Ngai na ithuĩ hingo na ithuĩ nĩ rĩo tũtũire ritiriti in fact ona kamacini kau ndacanjaga betiri nako nĩ kandĩkĩtwo haha ũguo prayer answered 1993 to 1992 to 1993 nigetha mundu wothe oka hau akamenya ni mahoya si uchawi ni maombi no rĩu we uyu agĩũka rĩ rita rĩrĩa aroka na ngari mũthemba ũyũ agacoka agoka na mũthemba ũyũ rĩu wekinya hingo otũkĩarangi ũguo agĩũka na ĩngĩ kinya ĩtarĩ na namba ngĩmũria ndagĩtarĩ ko ũragũrire ĩngĩ akĩnjĩra yes hii hata sikuomba see I really tell you this Jesus of yours to give you something he really punishes you rĩu we wĩrĩtwo ũguo ĩ mwathani agocwo ndarũgamire ta ndomithio ngĩrora kabetiri gakwa kamacini prayer answered 1992 to 1993 ngicoka ngirora ngari ndire na namba ni hingo ino fielda cia premium cia koretwo ciauma yari ya Grey Saloon ngĩigua kiwaru kianjita haha ngĩũria atiriri ai ĩni ndatuire itua rĩrĩa rĩagĩrĩire Bwana asifiwe no Ngai akĩhoreria akĩnjĩra ndũkamake indo ciothe cigũkũ thĩ nĩ cia onawe wĩ wakwa na hau ũrĩ rĩ tiho gũtũũra Bwana asifiwe ndĩcirĩtie nĩ kwagĩra rĩ thutha kĩndũ kwarĩ kĩndũ thutha wa mĩeri ĩrĩ gũkĩũka DC wetagwo Sigei agĩtwĩta mũcemanio agĩtwĩra atĩrĩrĩ haha nĩho arakwo stage na wathiĩ kũrĩa irio ũkaigua kĩongo gĩaku gĩgĩkwĩra bus park ni hapa wathiĩ gũkoma ũkaririkana bus park ni wapi ni hapa rĩu we twakĩhũrĩirwo thimũ kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ nĩ mũthigari warĩ wa kanjũ wetagwo Kagũrũ agĩtwĩra rĩu nĩ wakĩmenya kwanyu nĩ kũmomorwo kũramomorwo na rũcinĩ tũgĩkinya tũgĩkora nĩ kũmomoretwo betiri ciene cikũu nja iria ingĩ nĩ ciirwo mwathani agocwo no ndagĩtarĩ anjĩrire hii hata sikuomba nĩrona maica macio ngĩhũrĩra mũthuri ũngĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Njaũ ngĩmwĩra Njaũ nĩ tũramomoreirwo ĩ rĩu gũkũ gũthũkĩte mũno ndĩcirĩtie nake nĩ kũnyũmĩrĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona nĩ wega hamomoretwo ĩ Ngai ndaheanaga hangĩ hau heho rĩu ũcio nĩwe ngwendaga nyũmĩrĩrie akĩnjĩra Ngai ndangĩkũhe kĩndũ ndangĩkũhe ihiga wĩ ya mbaũ no kinya ya mbaũ yambe ĩke atĩa na nĩkĩo erire mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu Ishmael must go so that I may bless Isaac mwathani agocwo ithe Ngai to agĩũkire ithe mũtirakĩnyona ndĩkĩrĩ haha nĩ mũrona ta ndĩ mũhũtu Bwana asifiwe
tondu Ngai nĩ okaga. So kĩgongona ũhathure we nĩgetha ũkage ũgacemania na mwene kĩgongona wamũkĩre kĩrĩa gĩkaga atĩa kĩamũkagĩrwo. Mwathani agocwo. Tũcokire twauga atĩrĩrĩ, kĩgongona nakĩo nĩ kĩrĩ maũndũ matatũ. Kĩgongona wa mbere nĩ kĩrĩ kĩndũ twĩtaga surrender. Surrender nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ wetherendera na wetwara ho na wauga nĩ wetĩkĩra harĩ Jesũ ngwĩheana nduĩke wakuma. Ngũkwĩhoka na ngwende. Rĩu akĩmwĩra maũndũ macio mothe ma rwĩmbo rũu, rwĩ rĩngĩ nĩ tũkĩrũinaga o tũkĩine tu. No ũgĩthiĩ ũmeditate ũikare ũmenye ũraria ũhoro wa gũcarenda, nĩ rwĩmbo rũrikagĩra na njĩra nene mũno. Mwathani arogocwo. Watho wa Hagi wa 1923 waugire atĩ mũndũ angĩtherenda mbara-inĩ ndakoragwo, no anyitwo athiĩ agatungatĩre acio atherendera. Na nĩkĩo na ithuĩ rĩrĩa twanyitirwo, rĩrĩa ndorĩte nĩ ũndũ wa mehia ngĩaga mũndweria, Jesũ we mwene nĩ anyonire nake. Mwathani arogocwo. Rĩu hingo ĩyo wonirwo rĩ, ũrĩa wonetio nĩ Sitani rĩ, Mwathani agocwo, ũrĩa wahũrangĩtwo na ũrĩa wahinyĩrĩirio na mathĩna marĩa warĩ namo rĩ, ũkĩona kwa Waing'a ndũkwenda gũcoka rĩ, wokire ũgĩtherendera kĩgongona kĩaũ kĩa Mwathani. Nake agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũka we ũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, nĩ ngũkũhurũkia. Oya icoki rĩakwa wĩhumbe tondũ nĩ ihũthũ. Mwathani arogocwo. Ũgĩgĩũka ũgĩtherenda ũkiuga ndĩtungatagĩra Mwathani ũyũ. Mwathani arogocwo. Twacoka tuga atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩu nĩ kĩrutagĩrwo sacrifice, nĩ kĩrutagĩrwo. Bwana asifiwe. Ona Gĩkũyũ gĩtiakĩũĩ kĩu ha ngoma itũrĩkagio nĩkĩ? Nĩ gũthĩnjĩrwo. Kana tiguo mzee? Tondũ nĩcioka ikauga mbũri itararĩ, ũkaigua ikiuga mbũkũ ũrĩa. No atumia makauga nĩciũkire, athuri nao magathiĩ magacithĩnjĩra ikahorera. Nĩtwaiguire mathiko macio? Tũtiaiguire. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Good News Bible, na harĩa thutha nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo word list. Na word list ĩyo rĩ, tondũ ĩthiĩte ĩtarĩirio ũguo rĩ, wakinya harĩa head rĩ, nĩ yandĩkĩte demon. Ĩgĩkwĩra demon nĩ kĩ? Ĩgakiuga a demon is an evil spirit with the power to harm people, regarded as the messenger of Satan. Bwana asifiwe. Koguo rĩ, daimono rĩ, nĩ roho mũru. Na o ta ũrĩa ũkĩrĩo nĩ mũtwe, ndũngĩnyita ruo rũu ũtwĩre he mũtwe ũcio ũkũndĩte, ũcoke ũtwĩre no ona ruo rũrĩa rũkũndĩte, ruo nĩ rũnyitĩkaga. Ngũturĩtwo nĩ igego ũtukũ, no ũnyite ruo rũu ũtuonie. That is how the demons operate. Na rĩu koguo rĩ, daimono ici rĩ, you know, we say a Christian cannot be possessed by demons because you belong to God. Mwathani agocwo. Wewe property ya Ngai. Koguo rĩ, God possesses you. But what the demons do, they torment you. They cause friction. Gũgũthigitha, gũgũthĩnia, kũingĩrĩra ciana. Mwathani agocwo. Kwase ĩyo nĩ strategy ĩmwe Saitani ahũthagĩra. Mbũri ĩngĩciarĩra rũũru, woe kori kau, ĩkũrũmagĩrĩra kinya kũrĩa ũrenda ĩthiĩ. Twĩ hamwe? Na ithuĩ ciana citũ nĩ ũrĩa tũciendire, na Saitani o ici tũtingĩrekereria oka akanyita mwana. Mwana agagũthigitha, ũgatindĩkana nake, ũgathiĩ ũkoya 180 ũkamũtwara rehab, agaikara mĩeri 3 icio nĩ mbeca cigana ũndũ, ũgacoka ũgathiĩ ũgakomba ingĩ. No Saitani ũragũkoca, ũragũtorment, ũkagĩra ingĩ, ũgathiĩ ũkamũtwara Qatar, akauma Qatar ningĩ agoka, akambĩrĩrio kũnyua agathigithwo, tondũ roho ũrĩa ndũtigithũkagĩria mũndũ. Ũkauga rĩu nĩ ngũmũtwara njeci tondũ nĩ kũroyanwo, ũgathiĩ ningĩ ũgeka atĩa? Ũkoya ngiri ciaku 300 ũkahakana, akoywo agathiĩ njeci. Na tondũ ndakĩrĩ na hinya rĩ,
acio nĩo matwaragwo front line kwagĩa mbara ũkaigua nĩ ararathirwo because the thief does not come nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ nĩiye orage acoke anange acoke orage mwathani arogocwo. He comes to kill and destroy. He steals, he kills and destroy. Na mũndũ nĩ oragia atĩrĩrĩ, why does he not destroy before he kills? Mwathani agocwo. Amba kũraga thamiri yaku. Oraga thamiri yaku rĩu wewe ũgakorwo wĩ mũndũ mũkuo. Na mũndũ mũkuo ndaigua ciĩgamba. Githĩ tiguo gĩkũyũ kiugaga? Koguo mũndũ haha akuĩte ona ũngĩruga cabaci ndangĩigua mũruki ũcio. Githĩ tiguo? That is why you are seeing many people, they are dead but they are walking. Tondũ nĩ manyitirwo makĩamba makĩiywo magĩcoka rĩu makĩanangwo rĩu makĩũragwo rĩu nĩ kwanangwo mareka atĩa maranangwo. Na icio nĩcio igongona na nĩcio tũrauga nĩ irutagĩrwo. Mwathani arogocwo. Kũrĩ kĩrutagĩrwo njohi, ĩyo nĩ topic tũngĩaria mũthenya ũngĩ. Kũrĩ kĩrutagĩrwo ihuno, ũkaigua mũciĩ ũcio gũtirĩ mũirĩtu ũgĩaga nda ĩgaikara. Mwathani agocwo. Kũrĩ kĩrĩaga ihiko, ũkaigua mũndũ ahika gũtirĩ ũikaraga, kana ahika ũkaigua mũthuri nĩ akua. Ta kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kwa Naomi. Tondũ Naomi nĩ umĩte kũrĩa kĩgongona kĩrĩa ekomitĩte thĩinĩ wakĩo kũrĩa Bethlehem Juda, agĩciria athiĩ Moabi. Athiĩ Moabi mũthuri we no wambire gũkua. Tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩaragia kũu gĩtiteaga ihiko. Anake makĩhikania nao magĩkua. Mwathani agocwo. Tondũ Moabi kĩhumo kĩumĩte o kwa Loti, na kĩgongona kĩrĩa kĩaragia kĩumĩte kwa Loti. Tondũ rĩrĩa mũtumia wake atuĩkire ihiga rĩa cumbĩ nake oka akomire na airĩtu ake, ũmwe agĩciara ũcio wetagwo Moabi na nake ũcio agĩciara ũngĩ wetagwo Ameleki. That's a topic for another day. No kĩgongona nĩ gĩkaga atĩa? Nĩ kĩrutagĩrwo. Nĩkĩo wonaga mĩciĩ kwĩ igongona ciaragia na nĩ irutagĩrwo because kĩgongona gĩtingĩikara gĩtarĩ na sacrifice, whether it is godly altar or ungodly altar. Rĩu mwanake mũrata wakwa wandĩkĩtwo nĩ mũthuri ũngĩ na o Friday tondũ arĩ ndereba mathiĩte ũtukũ nĩ eragwo gũtha ũcio. Rĩu akĩgũthire erĩ atatũ agĩtiga wĩra ũcio tondũ nĩaiguire ndangĩhota. Na ũrakora mũndũ mũkĩra wa bara akamũgũtha na magathiĩ. Why? Because kĩgongona kĩu kĩrĩa thakame. Twĩ hamwe? Bwana asifiwe. Kĩgongona nĩ kĩrutagĩrwo. Ona gĩkĩ gitũ kĩa mbarĩ ya bithi no tũkĩrutagĩra. Mwathani arogocwo. Rĩu tirutaga MMF, maintenance of the ministry fund. Nĩ tũrutaga nĩkĩ? Nĩgetha tũtũrie wĩra wao wa Ngai. No ririkane atwĩrire we ona angĩhũta ndangĩkwĩra indo ciothe nĩ cia, no nĩ arenda tũmũa kampani nĩgetha na ithuĩ twamũkĩre kĩu kĩamũkagĩrwo. Tondũ nĩ kĩrĩ kĩgongona na kĩgongona nĩ gĩkoragwo na mĩhĩtwa, nĩ gĩkoragwo na irĩkanĩro. Mwathani agocwo. Nĩ mũtirakĩrĩ na covenant renewal. Nĩkĩ mũrekaga? Nĩyo kĩgongona gĩkĩ tũrekaga atĩa? Tũrerũhagia. Haya, number 3, kĩgongona nĩ gĩtungatagĩrwo service. Nĩkĩo ũrona Ibrahimu rĩrĩa athĩnjaga akĩrutĩra Ngai kĩgongona nĩ atindaga hau akĩrira kĩgongona kĩu nĩgetha nyoni itigoke kũrĩa nyama ĩrĩkũ? Nyama ĩyo. Ithuĩ na ithuĩ rĩ thĩinĩ wa Mwathani rĩ nĩ twagĩrĩire kũmũtungatĩra. Na nĩkĩo rũcinĩ tũinire rwĩmbo harĩ Jesũ ngwĩheana indo ciakwa ndamũhe. Tondũ nĩ ũkũmũtungatĩra na indo ciaku, nĩ ũkũmũtungatĩra na hinya waku, na nĩ ũkũmũtungatĩra tondũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa mwekire atĩa? Mwarĩkanĩire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩu hingo ũraruta kĩgongona kĩu rĩ nĩho mũndũ aikaraga thĩ akanjia gwĩcokera agacoka akeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ingĩrutĩra Mwathani ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte atĩa? Agwĩkĩire me mega me moru. Bwana asifiwe. Tugire rũcinĩ no ũkorwo ũkĩhĩtũkĩra ũndũ na ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra we ona ndũra understand. Rĩngĩ nĩ kũritũhire mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtũkagĩra werũ-inĩ ũcio. Na ndaheana rũgano rwa mũndũ ũrĩa wandĩkĩte mwanake ndereba
amukuage na gwake mutino uguo akimukanya kiara na murango wa ngari na kiara kiu ni giacokire gigithie gikirengwo nake akirakara akivuta ndereva uria akiuga ni we urikuaga na riu athiete na njira ngari yake ikinyitwo migwate aria mamunyitire mugwate ri nao me magongona maria mekaga atia marutaga riria atwarirwo kou nigetha akarutwo igongona ri agikorwo kiara kimwe ni gikua atia ni kirenge aria mamutwarie makimwira ithuĩ tutioya mundu wina kaugu kana karema twenda mundu whole koguo mundu ucio akiririswo agithie athie agietha ndereva uria akimwira ona reke uguo anengire kiara tonie kuria ndirari ndirahonokire ciarera mwathani agocwo nake ndereva akimwira nanie ndagucokeria ngatho ni tondu wa kubuta wira toko twanyitirwo tu ithuere tungiarutirwo igongona turi ithuere tondu hatire mundu wina kaugu Bwana asifiwe ni situation yari ndito ugu ni abutirwo wira uyu ndari kiara niwona maundu macio mothe gutire mundu ungi understand gitumi but at the end of the day they came to realize and they had to thank God for that ona kwi maundu anagerera ukona we ni wikite na ni ugeretie haku wega no ugakora maundu no magikire atia no mahitanire macio mahitanire riu Ngai ni aramenya arakugeria hau niki koguo agirire umiririe na njugire kuria gwitu thika tugaga you must trust the process. Bwana asifiwe. Kwezo giko ni witikitie Ngai na wone ni uragera maundu maritu riu we withie ta ya Ngai ni operation ni urekwo. Bwana asifiwe. Thieta ni gukiingiragwo thito ndagitari na aria matedaga ungiingira ku ukore mundu waku arutanitio mara mothe ri ona to hure ndagitari ngundi gwakirwo no admission nake Ngai agigwika operation kinya ni atumaga arata angi magutige ni atumaga kinya andu anyu igwe to tiganeirio nigetha riria uka succeed na Ngai akurute kuu ri ndukauga tigane my brother ndukauga tigane my sister ukauga nie nyonete ki nyonete Ngai mwathani arogocwo koguo ri ni wega ugie na kigongona giaku na igongona mithemba etatu ni gwetire kuria rucini na ndauga atiriri he kigongona twita the altar of personal consecration. Altar of personal consecration kiumete he ibuku ria Genesis I think 12 riria mundu gwitwo Ibrahimu erirwo ni Ngai tira maitho na kuria guothe ukuona ni ngakuhe na riria athire agithia agicemania agithia agikora handu hetagwo Shechem na akinya Shechem kirikanio kirauga ati agiakira Ngai kigongona hau why tondu ariri Shechem hetagwo ciande tondu hari gatagati kairima igiri riu koguo ri igitaurwo Shechem hetagwo soda nawe no kinya tondu kigongona kia personal consecration uthie he Ngai mugie ndugu nake akuhe kiande uririre ho umuhe mathina maku na moritu maku na hitho ingi ithuĩ tutangihota gwika atia kumenya no Ngai no amenye riu mwarie nake murikanire nake na iko ni kigongona murigia mugathie mugacemania nake we niwe ukumenya hari ugugithondekera ka ni gwaku nyumba ka ni hangi uthiaga no ukorwo kigongona kiu wina ki haria muririkanagira na Ngai mwathani agocwo na niguo njugire atiriri thiini wa muturire oni turi arata mithemba etatu na tuga wa mbere etagwo confident na Ngai agirire gukorwo you confident number 1. Confident ni mundu uria ukuheaga kiande uririre na kiande kiu ukiririra ndungienda gucamba nake ndangienda ucambe maundu maku ma hitho biu niwe wiraga nake ni akwiraga na gutuika thiini wa thi ungigia na confident yeri we tare wina munyaka munene muno mwathani agocwo aingi macemanagia na radio ati ukihe mundu ukihingura mundu ngoro uguo no ngirora even in Christianity kuhingo twari na Christianity yari very strong andu makorona na fellowship magathie magaituranira ngoro ati ni prayer team eta prayer partners ona ithu twari nao yathire thirite tondu mwathie mukahinguranira ngoro hau ugicoka gukinya thiku igiri igithira maundu maria murahinguraniire ngoro ha mothe mahunjite naku na urauga ni mundu murahinguranira ngoro riu nie nyona ona twathie mahoya ma district ukihoerwo mabata njigua ndi na ibata na ngatho
Ndangĩ-expound gũkĩra hau. Mwathani agocwo. But confident, you should have a confident. Mũndũ ũrĩthiaga ũkahingũrĩra ngoro mũgacĩa. Onawe ũkaigua nĩ weka atĩa. Mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ atige wĩra wake ambe oke agũcugurikĩre. Mũndũ onawe ũngĩigua ena thĩna ũthiĩ bengi ũkue. Bwana asifiwe. Nĩkĩo ndauga ti aingĩ. Twĩ hamwe. Number 2, kwĩ ũngĩ wĩtagwo constituent. Constituent nĩ kuma he kiugo constituency. Confident nĩ kuma he kiugo confidential. Na maũndũ confidential matikĩanĩkagwo. Kwĩ cia mũciĩ na cia kũrekia kĩ? Na cia kũrekia bara. Ũyũ constituent nake agũkinya kĩande nĩgetha akinyĩre kĩrĩa areka atĩa? Arenda. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ti mũrataguo no he kĩndũ areka atĩa? Arona kuma kũrĩ we agagĩkinya kĩande akinyĩre. No arĩkia gũkinyĩra mũtikuonana rĩngĩ. Na nĩ njũĩ wanona na ũkagĩa na andũ ta acio. Mũndũ ũthiĩ ona ũgacare idea nake. Ha no njige ka M-Pesa nyona ta hangĩigwo ka M-Pesa. Ũgĩũka next week ũramũkora ho. Nĩ warakwĩra Mwathani agocwo ha nĩho tũrarathimirwo rĩu. No nĩ mũrata? Nĩ mũrata guo. Ũcio ũngĩ tugire etagwo comrade. Comrade rĩ nĩ ũrĩa mũgĩaga na thĩna common, from the word common. Comrade power. Rĩu igua comrade power nĩ tũthiĩ bara. Mwahũrwo tia gasi na wahũrwo rithathi watwarwo thibitarĩ ndũkamona. Ndagoka gũkũrora mũtakĩrĩ arata we nĩwe wehenagia wĩ mũrata. No nĩ kĩũndũ kĩa mũkorete mũkĩrwo kanitha ĩno haha nĩ kũmomerwo yakĩtwo harĩa hatagĩrĩire mũkĩnyitana mũkĩoya mathĩgĩ. Borithi nacio igĩũka ũkĩringwo thimbũ. Watwarwo thibitarĩ ona ndũkona andũ acio thĩna ũkoragwo na andũ anyu. Ũcio nĩwe wĩtagwo comrade. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ wega ũgĩe na kĩgongona gĩaku. Na kĩu tũgĩta the altar of personal consecration. Gĩa kerĩ agĩthiĩ agĩkinya handũ hetagwo Bethel. Agĩakĩra Ngai kĩgongona hau. Kĩu nakĩo tũgĩta the family altar. Tondũ kanitha ũngĩaga kwanjia mũciĩ ona tũke gũkũ bado kũrĩ ona kĩ? Kũrĩ ona thĩna. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ona nĩ mũgũka gũkũ gũtarĩ na ngwatanĩro thĩinĩ wa mũciĩ. Ona mwĩkane thoni gũkũ. Tundathomire rũgano rwa mũthuri watũrageragwo nĩ mũtumia wake to mũtumia wake we nĩ amũthigithaga kinya akaga bata wa gũka kanitha. Rĩu atũrageragwo we nĩ waregire gũka kanitha kĩ. Na mũthuri akiuga mũthenya ũmwe nĩ egũthiĩ kĩ? Kanitha ĩyo agĩgĩthiĩ. Na kwarĩ kwega na kwarĩ na thayũ. No aikarĩte harĩa rĩ gathimũ gake gakĩrĩra. Na atiakĩrĩrire handũ hahonoku mũno. Nĩ atiuni karĩa kauga nĩithambio na ihakwo maguta tũthiĩ sherehe. Na ndimenya nĩkĩ gathimũ rĩrĩa ũrenda gũka misbehave ũkeria ũkahoria nĩ karegaga. Kana tiguo atumia to kwanza cianyu ikoragwo na kũrĩa thĩ wa ibeti rĩ. Karutire tiuni no nĩ ũrenda gũkahoria no ndũreka atĩa. Rĩu mũthuri ũcio ahĩtũkĩire handũ ta harĩkũ. Nake mũhunjia rĩrĩa aiguire rĩ handũ ha acokererie mũndũ ũyũ rĩ agĩcenjia kĩhunjio. Rĩu kĩhunjio gĩothe kĩerekeirio mũthuri ũrĩkũ? Mũthuri ũrĩa. Na akĩritũhĩrwo mũno. Akinya mũciĩ mũtumia akĩmwĩra ona kaba ũguo ũtangĩũkire to wĩra waku no kũnjambithia. Nĩ nyĩmbo irĩkũ icio wĩkĩrĩte kĩ? Anga ringtone. Mũthuri agĩtindĩkwo. Akiuga reke nyumĩre kambĩ gũkũ nĩ kũhiũhire. Reke thiĩ hũre ũmwe to no agĩturumaga. Agĩgĩthiĩ. Akinya ningĩ kĩrabu agĩtio ũmwe na ugĩte kũnyua ũmwe. Mũrata agĩũka akĩmwĩra heo ũngĩ agĩkĩheo ũrĩa gũgĩthiaga. Akiuga to njugire ngũnyue ũmwe ndanina ũyũ wa kerĩ niĩ no kwĩinũkĩra ngwĩka atĩa? Kwĩinũkĩra. Wakinya nuthu atigĩtie nuthu ngirathi akiuga rĩu rĩ ona reke nyunĩke tondũ ngugĩte ngũnyua kĩ? Ũmwe. Agĩthiĩ kuma ningĩ akĩhutia ngirathi ĩkĩgwa. Ĩgĩkua. Rĩu akĩona ũrugarĩ tondũ augire agĩkorwo kanitha nĩguo ndindĩkirwo rĩ. Rĩu gũkũ to ngĩtwarirwo borithi nĩ kũraga ngirathi. Akĩona mũirĩtu wa mbere oka. Akĩmwĩra ndũkamake nĩ ikuaga gũkũ. Na ĩkĩoywo na hakĩhurwo. Ona akĩũrio kana nĩ atemwo handũ. Agĩkiuga aca. Aikarĩte hau rĩ mũthuri agĩũka. Akĩmwĩra pore mũno nĩ ũguo gwathiĩ. Nĩ niĩ manager gũkũ.
heo kindu ningi agikiheo ingi igana eri mwathani agocwo riu ko ni weri ugedu ni kungithie mwathani arogocwo riu family altar ni koragwo ya bata muno to ni kuo muiguithanagiria na mukarikanira ni kuo mwitaga ciana mukagia na fellowship ni kuo muthia muka update na ogo ni mwana waku ena miaka 30 bado no mwana riu family altar ni ugeka atia na ngire njui guku moka kanitha tondu aciari ao gicagire ngi ni makinyagira makoria atiriri njuguna wakwa ri ni umuonaga riu angiona matiuka tondu ni kanitha no ni moka nigetha makenie conscience ya nyina kana ya ithe na kuria gicagi no ngone agikuire riu ndangienda guthukia na kurakaria ithe agagiuka kanitha no wega to kiu nikio kigongona kiria kiekire atia kiahandirwo kia family altar mwathani agocwo kuma hau agikuruka agithii agiaka kigongona kingi gieta mutini wetagwo anga muringa wa more kana kiki kindu ta kiu uguo hau akiuga ni aritungatagira Ngai mwathani arogocwo kiu nakio tugita the altar of service ni wagiriire nawe umenye ni uritungatagira Ngai at your own capacity kuringana uria murikanire na Nga in the church, in the district, in the village na muno guku kanitha-ini ni atia wikaga no uria wikaga uwike na ngoro emwe mwathani agocwo nduga copy paste ogo wewe muhunjia ohunjie ogo wike atika twika kiatika nigetha nawe ukaruta wira ucio na Ngai akurathimira handu hariku handu hau bwana asifiwe heke atika wakorirwo ni mutungatiri agiuka office Wednesday agikigeithio na stress ciake ni rugiria cehaga aikirwo mwathani agocwo murwa ithe itu akiuga ni kwega muno no uraruta wira ni ndiraruta to mwakiugire nie ndikahunjia aikirwo kiumia Sunday ni ukahunjia githeti ni mutungatiri ndacenjia program ni wogeka atia ukahunjia mwanake anjia thina hau wira ndwarutikire wiki iyo akigeria gwiciria ageka atia akahunjia atia riu kiamuonire na thuti Sunday okite thaa 4 tondu kanitha ni ya thaa 4 na nuthu nena kinya kamondo na Bible no ni urona mukuire uria kuite ri ndamenyeranite na uhoro ucio na agigiuka akiingira kanitha na githomo gigikianjia no haria ni onekaga githinika muno agiekete muno riria okirire kuhunjia ugire inyue kamuhanaga atia wendo ingira gite kiu no uige wega ndirisairia mutingira no ihingurwo no mwetereire muke muhingurirwo akinegena kinya muthuri umwe wa kanitha agiuka akimwira murwa ithe itu horera na gukiinwo rwimbo ruria rwiragwo gia na hinya umiririe ngoro uyuritwo ni roho mutheru umbure wira wa gaturume agikara thi nake ondo ucio akihunjia ndagika 5 githomo gigika atia gigithira agikiuga nie yuraga ekiaga ringi reke ndute wira uria wi wakwa mwathani arogocwo koguo we angikorwo Ngai aguteithĩtie kuinithia ukawinithia to takainithia ki that is an altar of service ogo we ni wotungataga haria ukarehe tumaĩ ta tũngĩnyuire twa ndimũ haria ndanyua ikombe 2 rehaga ni ukaririkanwo ni uguo mwathani arogocwo because we must leave a mark how we served God in the altar that we surrendered to. Bwana asifiwe. Example cia andu mari na igongona umwe wetagwo Joshua agioka agita mbare ya Israeli akimera ni ndirenda inyuothe murugame hana ndeta iguru na thĩ ituĩke ira agicoka akiaka kigongona agicoka akimera tuai umuthi no mũrĩtungatagira na akone Ngai icio ciana kuu mũgĩcitungatagire ogone Ngai uria wamurutire kuria amurutire akimuhe kiria amuheire na kiria wina kio nake mumutungatire no na mwaregari nie na nyumba yakwa tone ahotete guthondeka a family altar nie na nyumba yakwa turitungatagira Jehova mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mundu ungi ni hana ni mathiaga mwaka mena erikana magathie kuruta igongona mwathani agocwo although hana ri mwathia ko complain murume akiruta igongona nake no inegene mwathani ndoka mbere yaku ngoro inamite muno tondu hiiria waheire Penina cithumbura na guikia mahiga mabati iguru
Niona ndihotaga Mwathani na ndionire na ringi ona maroka hau magatiga mahuti hau murango-ini agoka akerwo nĩ mũrũme mwarĩ wa ithe witũ nĩ tũinũke nĩ ndarĩkia kĩndũ eka kinya rĩrĩa amenyire Ngai ũyũ ti wa gũkomplainĩrwo no nĩ Ngai wa gũka mũkarĩkanĩra nake kĩgongona-inĩ gĩake akĩroka mwaka ũcio akĩroka tene mũno na akĩanjia kũhoya gũtuĩka ona ndahoire mũno akĩanjia kũinaina iromo hingo ĩyo yothe okaga Eri ndamuonaga no mũthenya ũcio nĩ amuonire akĩmũria mũtumia koronire mahoya matiraigua ũramenya wa ũkĩonyuĩte nake agĩkiuga ti kũnyua nyuĩte nĩ Ngai wakwa ndoka kwaria nake na ũrĩa marĩkanĩire na Ngai ũngĩrora kĩrĩkanĩro kuma hau Hana ndacokire gũthiĩ Silo athiaga gũtwara gakuo to kĩrĩkanĩro kiuga nĩ araihagĩria mũndũ ũgwĩtwo Samueli gakuo Mwathani arogocwo no he handũ akinyire rĩu agĩthiĩ na kinya ndegwa na kĩĩ gĩothe agĩthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai kĩgongona kũringana na ũrĩa ekĩirwo nĩ Ngai na nĩho rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo ndikariganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Mwathani agocwo rĩu ona niĩ ingĩenda kũmũthaitha atĩrĩrĩ reke tũkage kĩgongona-inĩ gĩkĩ twathurire tugoka tũgacokeria Ngai ngatho ho Bwana asifiwe angĩ nĩ mathiaga magacokeria kũrĩa igongona iria matathurĩte tondũ woka wona TV-inĩ harĩa na werwo tuma pesa na werwo ngakĩ ũgacoka ũgatũma kũu tũma 310 icio nĩ cia gũkũ-introduce na gwĩka atĩa na kũmenya rĩtwa rĩa kuma hau tu ũgatũma ũgũtũra ũhũragĩrwo thimũ kero rĩu gũtũma 770 tũma 770 tũma 700 tondũ nĩ ũmenyekire ũrĩa ũhana Mwathani agocwo koguo stiki kĩgongona-inĩ gĩaku no tungatĩre kĩgongona-inĩ gĩaku no cokagie ngatho kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega mũgĩthura kĩgongona kĩrĩa mũrĩũkaga mũgatungatĩra na mũgacokeria ngatho haha kũringana na maũndũ marĩa Ngai ekĩte atĩa agwĩkĩte tukĩrĩkia Daudi akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nĩngũkũrehera indo ithatũ tondũ Daudi nake nĩ arĩ na kamũtugo atũire arũĩrĩirwo mbara nĩ Ngai na gũgĩkinya he gatũra getagwo Ai akiuga tondũ nĩ kanini agĩthura jeshi akĩmera akiuga matarwo mamenyeke nĩ aigana jeshi ĩno amenye gũtũma arĩkũ kũu na rĩrĩa atũmire jeshi rĩrĩa atũmire nĩ ũndũ wa kũira agĩthiĩ makĩhũrwo othe mahũrwo othe magĩcoka marĩa hote nake Ngai akĩrakara akĩra Daudi nĩ ũndakarĩtie na rĩu nĩ ũgũthura maũndũ matatũ ngũrehere mũrimũ ngũrehere thũ na kana ngũrehere ng'aragu nĩho tũthomire ithoma rĩa kerĩ nake akiuga rĩu ndĩ hairũ akĩra Ngai kaba ngwe moko-inĩ maku tondũ nĩ marĩ thakĩ nĩ marĩ tha nyingĩ nake rĩrĩa ekirwo ũguo na Ngai akĩmũigua nake agĩthiĩ agĩkora mũthuri wetagwo Arauna wahuhaga ngano harĩa ngano ĩhuhagĩrwo kĩbebero-inĩ akĩmwĩra nĩ ndĩrenda haha gwaka kĩgongona njakĩre Ngai wakwa ndĩmũcokerie ngatho nake Arauna akĩmwĩra mũnene oya ona ndigũkwenderia kĩrĩa gĩothe ũrenda no Daudi akĩmwĩra aca ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona itarutĩire thogora Mwathani arogocwo ta wĩyũrie ngoro-inĩ yaku atĩrĩrĩ we nĩ thogora ũrĩkũ ũrutagĩra igongona rĩrĩa ũrehaga kana ũkaga gũcokia ngatho tarĩ PR gĩthũngũ tugire nĩ PR nĩ gũka tu tondũ nĩ weka atĩa tondũ no kinya gũgĩkwo ũguo Daudi Thanksgiving Sunday yanyu nĩ yarĩ ũgĩũke tu na 2,000 kana ũgĩũke na 1,000 tondũ nĩ waheirwo bahasha twanona andũ igĩte nĩ aroka gũcokia ngatho kanitha na ageta arata ta 60 kana 100 mamũrehe acokie kĩ na no wega na agoka haha mũhunjia akaheo ndagĩka 15 akerwo ũmũthĩ tũtigũikaria ũhunjie na ihenya tondũ twĩna ageni mageni magoka haha na magagĩũka na o mũgeni rĩngĩ akaheo handũ ha kwaria makahũthĩra ithaa macoka magatiga kĩbaũ kĩbaũ nĩrĩa Mwathani ekĩte atĩa amekĩire ũgĩcoka gũthiĩ mũciĩ ageni acio mathondekeirwo hema makarugĩrwo budget ya 200,000 rĩu Ngai agagĩkorwo hau ahana wa mwenda
mwika rwimbo kau ka mwenda o itareke inde moyoro ndathire majengo ngirwa wa mwenda gutire macani ngigwa mondo macani magitengererwo cai ugitheruka ngirwa wa mwenda gutire iria ngigwa mondo ngirwa wa mwenda gutire sukari ngigwa mondo oriri cai watheruka ngigwa koko murango-ini uria wokire aheirwo cai na gikombe kiria kinene na niĩ ngĩheo na karia kanini getagwo wanjĩka atĩa ngĩinũka ngĩyũragia nyuma mũruganĩri kana nyuma mũrugĩrwo Mwathani arogocwo. Rĩu nake Ngai haha nĩ ta aroria atĩrĩ kũrĩa ndareherwo kĩbaũ nakuo kũrĩa bajeti yuma ya 200,000 ĩ nĩ niĩ nyuma mũrutĩrwo kana nĩ niĩ nyuma mũrutanĩri Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia tũgĩũka kũruta igongona kana kĩrĩa tũrarehera Ngai. Let us feel the cost. Nake Ngai harĩa kĩandaugire atĩ thaburi ĩrĩa tũthomire ũrĩa ingĩhũta atĩ nawe rĩrĩa ũkangaĩra wĩ mũnyamaro-inĩ nĩ ngakũigua na ũrĩa ngagwĩkĩra nĩ ũgatũma niĩ ũndĩe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndigũkĩenda kũmũikaria mũno ĩ ndikahane mũhunjia ũrĩa wathire akĩhunjia mathaa 3 agĩcoka agĩthiĩ kĩoro ningĩ agĩcoka agĩũka haha ningĩ akĩanjĩrĩria kũhunjia. Bwana asifiwe. Andũ magĩkira ũguo mwakira. Praise the Lord. Akiona kĩũra haha akiuga there's a frog here, hena kĩũra. Mũthuri ũyũ ũrĩa wĩ harĩa wĩna mbui yake akĩoya guoko akĩmwĩra mũhunjia Ngai nĩ andeithĩtie gũtaũra ĩ nĩngũkwĩra ũrĩa kĩũra kĩu kĩreka atĩa kĩrauga mbare ya Isiraeli rĩ Firaũni agiria mathiĩ rĩ atũmĩirwo ciũra ĩ rĩu we watũmĩrwo kĩmwe tondũ wĩwi kĩrakwĩra nĩ ũtũikaririe mũno na nĩ tũrenda kũinũka. Mwathani agocwo. Niĩ ndikwenda gũtũmĩrwo kĩ ndikwenda gũtũmĩrwo kĩũra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twatigia maũndũ tũngĩagweta nĩ tũngĩagweta ũhoro wa pillars iria ingĩgũteithia kũrũgama na kũrũgamia kĩgongona no icio rĩu nĩ ũgũthiĩ gwĩthomera. Ndĩna mabuku me haha nyandĩkaga mabuku. Pira ĩmwe nĩ mahoya pira ĩyo ĩngĩ nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩno ĩtagwo once on devotional life. What is prayer? Ũrĩa ũngĩhoya ithaa rĩmwe mathaa merĩ mathaa matatũ nĩ hena formula ĩngĩgũteithia hau nĩgetha rĩu ũgĩtuĩke mũndũ wa kũhoya. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Mwathani arogocwo. Ĩno nayo ĩtagwo quick Bible verses for a busy you tondũ nĩ twakĩhang'ire mũno. Rĩu wĩna gaka nĩ ũthiaga ũgakora situation ũkarora to kũheo verses cia Bible kũringana na situation ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Rĩmwe nĩ ũigua tarĩ ũrenda kũ backslide nĩ ũkũhe verse iria mũndũ araigua kĩ cia gũgwĩkĩra hinya hingo ĩyo. Rĩrĩa ũraigua wĩ confused ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ gũtũma mbeca ũgatũma kũrĩa gũtarĩ kuo. Mwathani agocwo. Nĩ ũkwĩra when you are confused mũndũ ateng'eraga. When you need money nĩ karauga kinya kũrĩa mbia ikoragwo Bible-inĩ ta Deuteronomy kũrĩa kugaga 8:18 it is God who gives men power to obtain wealth. Nĩ ũgũkũmakora kũu ũguo na ndagathondekire ge kanini ũguo nĩgetha akaiganĩra mũhuko wa mũndũrũme na handbag-inĩ ya mũtumia. Mwathani arogocwo. Etagwo njamba ti kere. Rĩu nĩ ndĩrakĩmendia na ti kwendia. Gaka nyendagia 300 na rĩrĩ nyendagia 500. Mwathani agocwo. No manyitanĩte ũguo nĩ ngũkwenderia ciringi 500 ũmũthĩ nĩgetha ũhane ta wateithĩka na ũgĩe na hinya na nĩgetha ũhote gũgĩkũra gwĩthondeka kĩgongona. Bwana asifiwe. Na nĩ njĩkĩra disclaimer ti kwendia ndĩrendia to kiugo kĩa Ngai ndũngĩka atĩa ndũngĩhota gũkĩendia. Nĩ ũrĩa thirikari yugaga nĩ tũkũmũhe maĩ bure na inyuĩ mwenje mĩtaro na mũgũre mĩberethi. Koguo nĩ mĩberethi mũragũra ti kiugo mũreka atĩa mũragũra na Ngai amũrathime. He mwarĩ wa ithe witũ uma harĩa Deacon ndiĩ kũrĩa athire. Nĩ wotigĩirwo wĩra ũcio kana eha enja nĩ mũkũmuona nĩ ũrendia mabuku macio na Ngai amũrathime na amwĩke wega na tareke ituĩke ũguo nyone kana he mũndũ ndamboa. Okay hatirĩ no anini tu na nĩ njũĩ onao no ũndũ ndamera ũguo. Ngai amũrathime. Nĩ mũkũhe ngeithi ndagĩcoka mũciĩ ngakĩithie mũtumia tondũ nĩwe ũnjĩrire ndĩmũgeithie.
Okay, rekei tũhoe. Twagũtĩĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho, twakũnenehia na twakwambararia. We wĩ Ngai na ũtũũraga tene na tene, hinya waku nĩ mũnene, ũinainagia mahinya mothe ma thĩ Mwathani. Tũgwĩta Ngai wa kĩgongona tondũ we ũrĩaga igongona, Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Na rĩu nĩkĩo watwarĩria ũhoro wa magongona na igongona Mwathani Ngai witũ. Ũtwĩrie thĩinĩ wa Thaburi 50 verse 12 atĩ Mwathani tũkũrutĩre kĩgongona gĩa gũgũcokeria ngatho Ngai, na rĩu kĩu nĩkĩo ũrĩaga Mwathani. Kĩamũkĩre ngatho citũ Mwathani Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ ũtũmenyerere na ũgatũgitĩra, ũgatũkinyia haha na ũgatwĩka maũndũ maingĩ tũtangĩhota gũtarĩria Jehova, na nĩkĩo tũrenda Mwathani tũthiĩ tũgĩkũmenyaga ona makĩria, nĩgetha ũthiĩ ũgĩtwĩkĩraga hinya Mwathani, na tũkĩgĩa na ũtaũku Mwathani Ngai witũ wa kiugo gĩaku Mwathani, tũtigage kuuga o ũrĩa kĩrauga, no tũtarĩrie ũrĩa gĩkaga Jehova Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai, na nĩgetha andũ angĩ matuona Mwathani magakwĩrirĩria na makenda gũka gwaku Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Rathima mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani Ngai witũ agĩthondeka na akĩbanga ũrĩa gũthondeka kĩgongona Mwathani kĩa personal consecration Jehova Ngai, ona ũrĩa gũthondeka kĩgongona kĩa family altar Jehova, ona kĩgongona gĩa service nĩgetha ahote gũgũtungata Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ tũragũtĩĩa tũgakwĩhoka na tũgagũkumia, tũkĩmenya we nĩwe Ngai witũ Mwathani, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kũrĩ we ũkamũingata Jehova. Ũtwĩrie tũgũkaĩre hingo ĩrĩa tũngĩkorwo in trouble, nawe nĩ ũgoka Mwathani ũtũteithie, na ithuĩ Mwathani tũtũme rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na tũrĩtĩe mũno makĩria. Nĩ wega nĩ ũndũ wa management ya kanitha ĩno Ngai, twakũhoya ũthiĩ na mbere na kũmahe hinya na ũũgĩ Mwathani, ona kũmateithia kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru, nĩgetha makĩrĩithia rũrũ ũmehokeirie Mwathani, onao makegwatĩra kĩrathimo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ gũtũhe ona wiki ĩngĩ njega Mwathani Ngai witũ ĩrĩa tũkanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Tũmenyere no tũgitĩre ithuĩ na mĩciĩ itũ na indo citũ, nĩ tondũ Mwathani Ngai witũ ithuothe tũrĩ aku Ngai. Tũteithie gũkwenda na gũkũmenya mũno makĩria Mwathani, nĩgetha Ngai witũ tũthiĩ na mbere na kũrathimwo na kũgĩa na thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai. Twagũtĩĩa na twagũkumia tondũ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ. Ngai arokĩmũrathima na amwĩke wega na amũhe kiumia kĩega gĩkĩ tũrathiĩ na mbere na kwambĩrĩria. Amen. Tũrĩ arathime wega, rĩu mahinda matũkuoya twĩre mũhunjia witũ Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ ma ũtugi, athiĩ na mbere na kũmuongerera, kũmwambararia, nĩgetha atuĩke ũteithio kũrĩ andũ. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ mahinda mega ma kũrehe mĩhothi witũ, tũgĩtongwo nĩ Elder Kimani. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩega toguo twerwo twĩrĩtwo tũtikanathiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Nĩ ũndũ ũcio rĩu to twĩ haha ũkuoya bahasha wandĩke district yaku, akorwo kwenda kuga nĩ Thanksgiving ũraheana to twĩ kĩgongona-inĩ, akorwo kwenda kũheana taithi rĩu nĩwe ũkũmenya, wenda kũheana mũhothi wa kawaida nĩ sawa, no twĩrĩtwo tũtikanathiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Thengio mũhunjia, ũguo wateithio nĩ Ngai nĩgetha tũririkanie na tũmenyithie bata wa kĩgongona, na gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ thogora. Bwana asifiwe. Rĩu Mwathani agĩtũteithie gwĩko kwĩna andũ me gĩcunjĩ gĩa 10 no magĩũke haha mbere rĩu nĩgetha twĩke ũhoro ũcio na ihenya, arĩa Mwathani egũtũteithia. Thanksgiving gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ tũrĩ mbia still, nĩ tũrĩ ithandũkũ rĩa mission. Rĩu koguo harĩa Ngai egũgũteithia. Na rĩu andũ acio moka
ndahoya turugame nigetha twire Ngai ni wega. Twakugatha na twagucokeria ngatho Mwathani mwega, we hinya ona kirigiriro gitu. Watwariria amukira ngatho citu we Ngai kihoti kia maundu mothe hinya na kirigiriro gitu. Nundu ni ukoretwo uri uteithio witu, ni uturathimite ithue na micii itu, ciana citu, mawira maitu, kuria tuonaga gia kuria na gia kunywa. Ni wega Baba ni undu ni uguturathima na makiri urathime umithio wa wira moko maitu. Twina indo iria twamurite Mwathani turehe nyumba-ini yaku. Ici riu ciukite haha ni kuri andu marehe gicunje kiao gia 10, kuri andu marehe ngatho, na ni kuri mena mihothi ya kawaida. Indo ici Mwathani tukwenda gucitherithia hariwe. Kuria ithe witu iguru indo ici ciumite, ingi Mwathani ciahota gukorwo hi ciaiteirwo thakame, ingi ikiaga kuonekana njira iria yagiriire na ni ikinyite moko-ini maku, na ithue ni twacirehe nyumba-ini yaku. Ona korwo ithue tucionete na uhoro wa gutungata na mawira maitu, ndahoya kirathimo thiini waya, umarathime, umonekanire, umakinyirie wega waku, urathime umithio wa wira moko mao, urathime ciana ciao na mawira mao na maundu mao mothe, na rio ritwa riaku rikumagio na rigocagwo. Citherie Mwathani, naguo wira wothe Mwathani gathie kuruta, Mwathani ritwa riaku rikumagio na rigocagwo. Ritwa-ini ria Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. Karibuni. Nitukuria Deacon metikire guka nigetha makioe ciondo nigetha andu marehe indo. No wega kuga nindirona twina muiritu etagwo Wambui tarugama, etagwo Jibu niyo heanaga mai ni muoyo, na kenjuge ni aheanaga to ni akiendagia nigetha andu magakigura nigetha makanyua. Na ehare umuthi ni urakiendia nikumahe uramahe mai muraheo me haria na mai ni tuhu nyuai ukai munyue rehe indo ndiramwira muti rehe indo ngiaragia ro uguo ni undu ucio ndoiga njugi uguo tondu na Wambui hau na ni njui ni wira ucio akirutaga wa mai niguo andu makigere hara mundu anyue ngirathi na gikombe kia mai. Bwana asifiwe. Tondu gwika uguo gwikirathimo ingi gwitigira Ngai menya indi injui hekalu ya Ngai Roho Ngaya turaga thiini wanyu mundu wa hekalu ya Ngai akigurani no nyende no nyine ndiruta rwimbo ronanie. Bwana asifiwe. Mutikiguria rwi aka ni Bwana asifiwe sana. Tusimame, naomba tusimame tafadhali. Murathima inyuĩ muoya kinyeru ria kurehe kiria Ngai amuhete, na inyuĩ mwĩtĩkĩra gũtuoera ciondo Deacon, Ngai aromũrathima na amuheage hinya mahinda mothe nigetha mũtũre mwendete wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Nitwakinya mwisho wa githomo gitu gya Gikuyu muthenya wa umuthi na mutongoragio ni Gari district na nie nyuma haha njitagwo Nancy wa Karani. Na riu ni mukurugama turiki na kirathimo naguo wega Mwathani tu Jesu Kristo na endani waku Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru eroge na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Nĩũndũ wa gũcoka vestry tũkũina rwĩmbo 308 iria njerũ na 240 iria njerũ iria ngũrũ. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ